Tũragũtĩa Ngai, tũgakũnenehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkiuga wĩ mũtheru, wĩ mwega Ngai, nĩ wagĩrĩire, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Aba we ũtũraga muoyo, we ũtoĩ nduma kana kĩrĩma, ũgĩũka kũrathima na kũhingia ciĩranĩro ciaku. Aba nĩ tũragũthaitha atĩ wamũkĩre igongona rĩrĩ twarehe mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kuona Ngai ti kwagĩrĩra twagĩrĩire, ĩndĩ nĩ tha ciaku Mwathani tũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Aba mwega na mũtugi, Rĩu Ngai nĩ atĩa tũngiuga twĩ mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, o tiga tũgũthathairie, o tiga tũkwambararirie, tiga tũgũkumirie mũtuga Mũrungu ũrĩ tha, tiga tugire nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Jehova. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, nowe wika Jehova Ngai wagĩrĩire kwambarario, nowe wika wagĩrĩire gũtĩo. We nowe wika wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ. Tũrambararia rĩtwa rĩaku itheru gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ na njiarwo citũ, tũkiuga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Jehova, tũkiuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wĩ hinya mũnene Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũtahotekekaga kũrĩ we. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mũthamaki, ti ndwari, ti mĩrimũ, gũtirĩ ũndũ mũritũ harĩ we mũthamaki wa athamaki, gũtirĩ ũndũ we ũtangĩhota kũhingia. Kuona nĩ ũtũhete muoyo-rĩ, Mwathani, kuona nĩ ũtũhete muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai tũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ tũngĩaga kuma moko-inĩ maku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũheani. Ũrogocwo na ũrokumio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrambararia moko maitũ niĩ na mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ gũgũtĩĩa, gũgũthathaiya Ngai, kuga nĩ wagĩrĩire. Harĩa hothe ũrathikĩrĩria mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ, it's time for our morning devotion. Nĩ ngwenda wambĩrĩrie gũthathaiya Ngai o harĩa ũrathikĩrĩria. Nĩ ngwenda ũriganĩrwo nĩ marĩa ũngĩkorwo ũkĩhĩtũkĩra. Nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩriganĩrwo nĩ situation na ruo rũrĩa ũngĩkorwo naruo, na thĩinĩ wa ruo rũu nĩ ngwenda wambararie moko maku na mũgambo waku wĩre Ngai wĩ mũtheru, ũmwĩre Jehova Ngai nĩ wambararĩte igũrũ makĩria, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Be exalted, O God. Ngai mwega na mũthingu, Ngai we ũtũraga muoyo, tũrahera mahĩtia mothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kũngĩkinya kwĩna ũndũ Mwathani twĩkĩte ũgakũrakaria, Baba twakũhoya ũtũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba ndakũhoya wega waku tũkinyĩre rũcinĩ rũrũ, thakame ya Jesu ĩtherie meciria maitũ na ngoro citũ, na nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku. Ngai twakũhoya. Ũcio wothe ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Baba Mwathani onake muohe nĩ mĩnyororo, ndakũhoya Ngai ũtuĩke wa kũmuohora nĩgetha ahote gũkũgoca, nĩ tondũ tũtingĩhota gũgũtungatĩra Mwathani twĩ thĩinĩ wa macoki, twĩ thĩinĩ wa kĩoho. Nĩ tũrabatara kuohorwo nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Baba, nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku njerũ rũcinĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarahũra. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũma tuone mũthenya ũngĩ mwerũ wa kĩrathimo. Baba nĩ twakũnengera ũgoci wothe na twauga nĩ wega. Twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ maũndũ marĩa tuonete, maũndũ marĩa Mwathani Jehova Ngai ũtwĩkĩire nĩ manene na ma magegania. Mawĩko maku Jehova Ngai ona matingĩtarĩrĩka, nĩ ma ũnene Jehova Ngai na ma kũmekania. Nĩ makũgegearia andũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ mawĩko ma ũnene. Nĩ twagĩgũtĩĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, mũthenya ũyũ nĩ wa kĩrathimo. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe meciria mega, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩa ũhonokio. Jehova nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ, nĩ wega nĩ thayũ ũrĩa ũtũhete Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa ũhonio ũrĩa Jehova Ngai ũtũkinyĩirie. Nĩ wega Baba nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Baba twanagũkaĩra, twanakũrĩrĩra Jehova Ngai na tũgĩkũhoya, na Ngai ũgatũigua na ũgĩtũhingĩria. Ona mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai ũrĩ o harĩa tayarĩ, nĩ wĩharĩirie Mwathani kũhingia mahoya maitũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu ndĩrenda kũhoera mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũrĩa ũranjĩnjorera. Ndatia kĩrathimo gĩaku Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wake, ndaunanga wĩra wothe wa ngoma ũrĩa ũngĩkorwo wambĩrĩirio mũtũrĩre-inĩ wake, mĩbango ĩrĩa yothe shaitani abangĩte igũrũ rĩa mũthikĩrĩria wakwa, mĩbango ĩrĩa yothe shaitani angĩkorwo abangĩte igũrũ rĩakwa, nĩyo ndĩrenda kunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩragũkĩra we shaitani, ti tondũ wa hinya na ũhoti wakwa, no nĩ ũndũ wa hinya wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũtuĩka wa gũ-succeed, gũtirĩ mũguo na ũmwe wa mbara shaitani ũngĩkorwo tũrorereirie ũrĩtuĩka wa kũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, nĩ wega nĩ tondũ wa ũhonokio waku Mwathani, nĩ wega nĩ ũndũ wa hinya waku. Ndĩrenda kwaria wega waku Mwathani, ũrotũrania hamwe na ithuĩ na mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ kwĩna mũrwaru Ngai ũkũhonia rũcinĩ rũrũ, nĩ kũrĩ na mũndũ wĩinamĩte ngoro nĩ ũkũmwarahũra, nĩ kũrĩ na mũndũ ũkinyĩte mũthia Mwathani nĩ ũkũmwambararia rĩngĩ, nĩ kũrĩ na mũndũ ũraigua nogete ũnogete nĩ mũtũrĩre Ngai nĩ ũgũmwĩkĩra hinya rĩngĩ wa gũthiĩ na mbere. Mwathani nĩ kũrĩ na ũngĩ ũtumanĩirwo na agacingimanĩrwo, ndakũhoya Ngai ũrotuĩka wa kũmũgwatĩria ũtheri. Nĩ kũrĩ na ũngĩ njĩra ciake ihinganĩte Baba, ndahoya Mwathani mũtha ndaciatha ituĩke cia kũhingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ na mũciĩ ũtarĩ na thayũ kĩroko gĩkĩ, nĩ kũrĩ na andũ maraire nja nĩ tondũ wa kũhĩtania. Ndĩrenda kũhoera bamĩrĩ citũ kĩroko gĩkĩ, Baba ũtuĩke wa kũrehe thayũ na ũiguano. Ndahoya wendani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ciana citũ Ngai ũcirathime igĩthoma na igĩkũra. Mwathani reke ikũrage thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, reke makũrage magĩgwĩtigagĩra ona magĩgũtungatagĩra. Woi Ngai, rathima wĩra wa moko maitũ, biacara citũ Baba cirathime, tũtheremie Ngai matũũra-inĩ, tũtheremie ona mĩciĩ-inĩ, tũtheremie kũrĩa guothe tũgũkorwo, tutheremio na twĩ rũraya, tutheremio na twĩ gũkũ mũciĩ. Mwathani Ngai nĩ twakũhoya ũtũramĩrie mĩhaka. Mwathani nĩ twakũhoya ũturĩrie mbura ya kĩrathimo. Ndakũhoya Ngai ũtuĩke wa kũhingũra mĩrango ĩrĩa ĩhingĩkĩte ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakũhoya Mwathani woe ithenya rĩaku, ũkawathane mũthenya-inĩ ũyũ Jehova, nĩ tondũ we nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩ mbere itũ, we nĩ ũĩ maũndũ marĩa me mbere itũ. Jehova thiĩ mbere itũ, thiĩ thutha witũ, mwena na mwena, tũtegũrĩre mĩtego yothe ya mũcukani. Ndakũhoya Ngai ũtũhotanĩre mbara ciothe. Ndakũhoya Baba ũtũrũgamie na ũtũhande wega thĩinĩ wa wĩtĩkio. Nĩ tũkwĩhokete Ngai, tũtirĩ na ũngĩ, tũtirĩ na ũngĩ tũngĩcũthĩrĩria Jehova, tũtirĩ na ũngĩ tũngĩtia ũteithio, tũtirĩ na ũngĩ tũngĩrĩrĩra. We nĩwe mwĩhoko witũ, mũthamaki wa athamaki, we nĩwe ũteithio witũ Jehova Ngai, we nĩwe Mwathani Jehova ũtũrũagĩrĩra. Hau tũkinyĩte ti kwĩrutanĩria gwitũ, hau tũkinyĩte ti kĩo gitũ, ona ti tondũ wa kwagĩrĩra, no githĩ ti tha ciaku Jehova Ngai itũkinyĩire, mũthamaki wa athamaki? Na nĩkĩo tũrauga wambarare mũno makĩria, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Kĩamũkĩre ũgoci wothe Ngai, twakũhoya, nĩ twagũtĩa Ngai na twakũnenehia. Mĩtũrĩre itũ tũramĩneana moko-inĩ maku, tũtikũrĩra rĩngĩ nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ, tũtigũcakaya rĩngĩ. Mwathani ũrogarũrĩra mũndũ rwĩmbo, Mwathani, kuma rwĩmbo rwa macakaya no tũhe rwĩmbo rwa ũgoci. Mwathani ũrogiria mũndũ maithori, ndakũhoya Mwathani, nĩ ndakũhoya thĩinĩ wa situation ciothe ũrotuĩka wa kũingĩrĩra Baba. Kũrĩa andũ mahinyĩrĩirio nĩ ngoma, kũrĩa mũndũ ahinyĩrĩirio wĩra-inĩ, Ngai ndakũhoya ũromũtetera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũcio ũragerera mwaki mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, Ngai ũrotuĩka wa kuonekana mwaki-inĩ ũcio ta ũrĩa wonekanire mwaki-inĩ wa Shadrach na Meshach na Abednego. Baba tuĩka wa kuonekana mwaki-inĩ wa mũciki mũthikĩrĩria wakwa kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ndetia ũhotani waku Baba, ndetia thayũ waku na gĩkeno. Mwathani arĩa manyihanyihĩirwo, Ngai ũromaiyũrĩrĩria na hinya waku. Arĩa matarĩ na gĩkeno, Ngai ũromahe. Arĩa matarĩ na thayũ, Mwathani manengere. Arĩa matarĩ na ũgima wa mwĩrĩ, Jehova ndakũhoya hinya waku ũmaikũrũkĩre. Hutia mũndũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũcio ũkomete gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ na nĩ araigua Mwathani ruo rũingĩ, akarigwo akaumĩrĩra ha. Nĩ ndakũhoya Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtahotekekaga kũrĩ we. Tambũrũkia guoko gwaku Jehova, hutia mahĩndĩ mau, hutia nyama icio Ngai, hutia nerves icio, hutia ngoro ĩyo, hutia higo icio Baba. Tuĩka wa gũkinyĩrĩria ciana ciaku ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi, tũkwendete na tũtirĩ na ũngĩ wa kwambararia. Rĩu kĩo Mwathani ithenya rĩaku nĩ twagũtĩĩa. Have your way, O God. Have your way, my Father. Nĩ ma gũthera, gũthera, gũthera nĩwe Mwathani, gũthera nĩ Jesu, gũthera nĩ Ngai witũ. Akoragwo e mũtheru hĩndĩ ciothe na thĩinĩ wake gũtirĩ kameni ka ũru ona kamwe. Akoretwo e mwĩhokeku Ngai witũ, ndacenjagia atĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa maracenjia. Ngai witũ ndatigaga gũtuĩka mwĩhokeku atĩ tondũ we nĩ watiga kwĩhokeka. Ngai witũ atũraga e mwĩhokeku, atũraga e mwega, e mwega, e mwega. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrauga Ngai witũ nĩ mwega, nĩ atũrutire kwa ngoma. Ngai witũ nĩ mwega, nĩ atũkinyĩtie haha. Ngakĩamba gũkũgeithia na njĩra ya mwanya mũno kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria mũtambo wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkĩrĩ mũthenya wa gatano, mweri-inĩ 12 November 2021. Na very good morning kũrĩa guothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nja wa hĩrĩgo cia bũrũri. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ Ngai nĩ akwarahũra wega, na angĩkorwo ndũrĩ ũrarahũka, the fact that nĩ ũraigua mũgambo ũcio wakwa, ũmenye atĩ wĩ muoyo na Ngai ndarĩkanĩtie nawe. Ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũgambo ũranĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkwĩra atĩ we wĩ mũrathime, gũkwĩra atĩ we wĩ wa mwanya, na gũkwĩra atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgwĩtĩte na rĩtwa rĩaku na akandĩka marĩtwa maku rũhĩ-inĩ rwake. Arauga atĩ we wĩ kĩũma kĩa ritho rĩake, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩbango ya Ngai, wĩ thĩinĩ wa listi ya gwĩkĩrwo maũndũ, wĩ listi-inĩ ya Ngai ya kũhingĩrio mabataro maku. Ndũgecirie nĩ ũriganĩire nĩ Mwathani. Aca, ndũrĩ handũ ũriganĩire nĩ Ngai. Ngai witũ akũĩ wega mũno, Ngai witũ nĩ aracugurika. Ĩĩ, ya rwĩmbo rũinĩtwo nĩ my friend wĩtagwo Kaũkĩ kuma kũrĩa Naikuru. Augire, wacha kulia mama, wacha kulia baba. Ah, Mungu wetu anashughulika. Eh, Ngai e mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra nĩ wagacĩra na waikara wega. Nĩ tondũ ũcio nowe wika ũngĩhota kũgarũra mũtũrĩre waku, ũcio nowe wika ũngĩhota kũgarũra maũndũ marĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei. Ĩno nĩ tabarĩra yaku ya mwanya na wendete mũno kwĩgagũra kĩroho thĩinĩ wa ceceni ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Na we ũratwamũkĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi nĩ ngengecini cia 101.1 FM. Arĩa me kũrĩa mwena wa Mombasa nĩ 97.6 na mwena wa Nakuru nĩ 99.3. Meru nĩ 106.7 nakuo Eldoret nĩ 101.9 na Nyuki nao nĩ 92.3 nakuo Narok nĩ 101.3. No ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria ona kũgerera online www.kameme.co.ke na tukĩrĩ live kũrĩa thĩinĩ wa Facebook ya Kameme FM Official na PK Karitei Original, na no ũkĩhote kwamũkĩra nyĩmbo citũ na maũndũ marĩa tũraria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũgerera social media. Ngai witũ arogocwo mũno, nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ matanya maku nĩ marĩkũ na merirĩria maku, no kiugo kĩrauga atĩ nake Ngai nĩ ekũhingia merirĩria ma ngoro yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Mahoya marĩa ũkoretwo ũkĩhoya Ngai nĩ egũka kũmahingia, nĩ tondũ wanamahoya hitho-inĩ, no Ngai witũ agĩũka kũmacokia nĩ ekũmacokia ĩĩ andũ makĩonaga na andũ makĩyonagĩra. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno Ngai arakũgereria nĩgetha ũtuĩke wa gũkinyanĩra na gũtuĩka kĩrĩa Ngai arenda we ũtuĩke, na nĩgetha ũtuĩke wa kũmũgocithia, ndũkanamũconorithie. Ngai aretha mbũtũ ĩngĩhota kũrũa, ĩngĩhota kũrũgama wega, ĩtegwĩtigĩra, ĩtekwenyenyio nĩ maũndũ kana huhũkanio. Nĩkĩo Paulo augire tũtigatuĩke andũ a gũtwarwo nĩ rũhuho mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũrabatara tũmĩrĩrie, tũtuĩke andũ mangĩhokeka thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ wa Ngai, tũtuĩke andũ mangĩhokerwo maũndũ manene nĩ Mwathani, nĩ tondũ ona thĩna ũkaga Ngai gũtwĩhokera maũndũ, nĩ tondũ kwĩ maũndũ mamwe Ngai ananengera mũndũ, kwĩna maũndũ mamwe mana twananengerwo nĩ Jehova, no magĩtuĩka ma gũtũruta wega-inĩ wake, magĩtuĩka ma gũtũma tũhĩngĩcanĩrwo, magĩtũma tume njĩra-inĩ cia Mwathani. Nĩkĩ? Nĩ tondũ tũtiakinyanĩire kana kũmĩrĩria, tũgĩtahwo nĩ maũndũ na huhũkanio. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ aretha mũndũ ũkũhota kũmĩrĩria, mũndũ ũkũhota kũrũgama wega, mũndũ ũtangĩenyenyeka, mũndũ ũkũhota gwaka mwako wake igũrũ rĩa ihiga, nĩwe Jesu Kristo, mũndũ ũkũhota gũkorwo akĩnyita kanua gake mĩgwate, atĩ ndũgetĩkĩra kwaria maũndũ negative, ndũgetĩkĩra gũcambania, ndũgetĩkĩra kũhenania, nĩ tondũ Ngai no akwĩhoke nĩ atĩ no ũhote kũrũgama ta Shadrach, Meshach na Abednego uge atĩrĩrĩ, niĩ ndikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, nĩ tondũ Ngai witũ no atũhonokie kuma mwaki-inĩ ũyũ. No ona angĩaga gũtũhonokia rĩ, ona angĩaga gũtũteithia rĩ, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai ingĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũkinyanĩtie wendo waku na Ngai hau, ndiũĩ kana nĩ mũkinyanĩtie wendo waku na Mwathani hau, hakuga atĩrĩrĩ, ti tondũ wa kĩrĩa Ngai arahe, ti tondũ wa maũndũ marĩa anjĩkĩire, ti tondũ wa maũndũ marĩa egwĩka, no nĩ tondũ we nĩ Ngai, nĩ tondũ wa wendo mũnene anyendete naguo, nĩ tondũ nĩ baba witũ. Ndarabatara gũkorwo ekĩte ũndũ nĩgetha atuĩke Ngai. Ngai nĩ Ngai ona rĩrĩa tũragerera maũndũ maritũ. Ngai nĩ Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa maitho maitũ maiyũrĩtwo nĩ maithori. Ngai nĩ Ngai ona rĩrĩa kũronekana gwĩ gũtumanu. Ngai witũ nĩ Ngai na ndacenjagia. Nĩ kaba gũkorwo na ũmĩrĩru rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kũmenya atĩ kwĩna Ngai matu-inĩ wĩ hamwe nawe. Tũtigwĩtigĩra nĩ tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ. Gũkũ nĩguo Kameme Kayũ ka Mũingĩ, thaa ikũmi ĩhĩtũkĩtie na ndagĩka mĩrongo ĩtatũ na ithano. Good morning na Mwathani witũ akĩrwo kĩgocwo. Nyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũgerera 20014 na nĩ njũĩ Ngai no egũgĩthiĩ na mbere gũtũrathima. Thikĩrĩria Kameme, Kameme nĩ kayũ ka mũingĩ, Kameme nĩ mwakaigua, ĩĩ nĩ twakaigua, Kameme nĩ mwakaigua, ĩĩ nĩ twakaigua, mwakaigua mwatwĩra atĩa, twaigua twĩrokamu na tũigua tũiganĩire, Kameme. Ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩathire kĩeha. Kĩa Ngai nginya kĩaku. Kameme Tosha. Ĩ nĩ ma Ngai witũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Rwĩmbo rwega mũno rwa Rachel Jerry atĩ nyitana guoko ũndongorie ũnyonie njĩra nĩ tondũ Ngai nĩwe ũĩ njĩra na Ngai we nĩwe ũmenyaga ũrĩa kũthiaga. Na tũgĩũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩarahũka nĩ atĩ thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rũgendo tũthiaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. It is a journey na thĩinĩ wa rũgendo rũrũ nĩ kũrĩ na ũmwe ũkoragwo akĩmenya marima marĩa me mbere, nĩ kũrĩ na ũmwe ũkoragwo akĩmenya irĩma iria ci mbere na mĩikũrũko na mĩkuru, na ũcio nĩ Ngai. We no ũkorwo ndũramenya marĩa ũrĩcemania namo, ona gũtirĩ mũndũ ũramenya marĩa arĩtũngana namo, no nĩ kũrĩ na ũmwe ũcio tũrera tũnyite na guoko mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũmenyete marigĩrĩrio kĩambĩrĩria-inĩ. Nĩoĩ mũthia witũ kĩambĩrĩria-inĩ gitũ, na nĩoĩ ũrĩa kũrĩtuka, nĩoĩ ũrĩa kũrĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ. Na no Ngai wika ũngĩhota gũgũteithia gũkinya makinya ma gũthiĩ na mbere na gũkũhonokia kumana na mĩtino-inĩ. Ngai nĩwe wĩna manyuo, Ngai nĩwe wĩna mabu. Hĩndĩ ĩrĩa safari rally ciateng'eraga gũkũ Kenya mũthenya wa some few months ago, mĩeri mĩnini mĩhĩtũku, andũ acio kana ndereba acio makoragwo makĩnengerwo mabu nĩgetha makorwo makĩmĩhũthĩra tondũ kũrĩa maragera ti kũndũ moĩ na ti kũndũ marĩ mathiĩ. Angĩ ona nĩ athũngũ magakorwo na matikaraga gũkũ, no nĩ marengeretwo kĩndũ gĩtagwo mabu na compass nĩgetha mabu ĩyo ĩtuĩke ya kũmateithĩrĩria kũrũmĩrĩra njĩra iria mahetwo thĩinĩ wa mũtaratara wa gũteng'era. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩ rũgendo tũkoragwo tũgĩthiĩ, na rũgendo rũrũ nĩ barabara tũtamĩũĩ ũrĩa ĩkoragwo na hau mbere, nĩ barabara tũtarĩ twamĩgera rĩngĩ, tũikaraga o mũthenya one day at a time. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhũra gĩthũri na agĩkorwo akiuga atĩ anakorwo kuo 2025 kana anakorwo kuo 2024 nĩ gũcoka acokete atĩ rĩu ena experience, kana gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ aramenya ũrĩa kũrĩthiĩ rũciũ kana oke kana mũthenya ũcio ũngĩ. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa o rũcinĩ na every minute na ndagĩka o yothe twĩraga Mwathani tũnyite na guoko, nake nĩ atũnengerete mabu nĩyo kiugo gĩake nĩgetha tũthiĩ na mbere gũcũthĩrĩria mabu ĩyo. Mabu ĩyo nĩyo ĩratwĩra hĩndĩ ĩrĩa twakinya handũ hena irima rĩa ndwari twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, hĩndĩ ĩrĩa twakinya thĩinĩ wa ũritũ kana maũndũ kana marima kana mĩtego twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ njĩra ĩrĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kũgera nĩgetha tũtuĩke a gũkinya. Na rĩmwe nĩ tuonaga ta Ngai witũ atũhĩtithia njĩra, ũkona Ngai ta kũruta njĩra ĩrĩa yo we ũgeciria na ũgĩ waku atĩ ĩyo njĩra nĩyo njega, tondũ nĩ ũrona nĩyo hihi mũndũ ũngĩ agereire na akĩ make it, kana nĩyo mũndũ ũngĩ agereire na agĩtuĩka wa gũbauru. No Ngai nĩ egũkũgeria njĩra yaku we mwene, na njĩra ĩyo nĩ aramĩmenya wega mũno, na nĩoĩ nĩ ũgũtobora, nĩoĩ nĩ kĩĩ kĩ mbere, nĩoĩ nĩ kĩĩ gĩ thĩinĩ wa barabara ĩyo. Angĩkorwo nĩ ũkũhota gũtobora thĩinĩ wa barabara rũgendo-inĩ rũrũ tũraikara rwa mũtũrĩre, no nginya ũthiĩ na mabu ya kiugo kĩa Ngai, no nginya ũrĩtĩkĩra kũhũthĩra compass ya Roho Mũtheru, otherwise nĩ ũgũthiĩ wĩingĩre marima, nĩ ũgũcemania na thũ, nĩ ũrĩkinya handũ ũringwo mũtwe, nĩ ũrĩkinya handũ ũgwe irima, ndũrĩmenya kũrĩa gwĩkĩrĩtwo bomu nĩ shaitani, ndũrĩmenya kũrĩa gwĩkĩrĩtwo landmines nĩ shaitani, nĩgetha akũripure, nĩgetha akũnine. No Ngai witũ nĩ tondũ nĩoĩ barabara ĩyo wega na nĩ aramenya ũrĩa ĩrathiĩ, reke akũnyite na guoko mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twĩrekererie Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, nĩ tondũ meciria maitũ na mĩbango itũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩtũteithia. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, menyithagiai Mwathani mabataro manyu na mĩbango ĩrĩa mwĩnayo na nginya meciria marĩa mũreciria, nake Ngai nĩ arĩtũmaga matuĩke ma kũgacĩra. Kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo atĩ mũndũ nĩ akoragwo na mĩbango mĩingĩ mũno, no reke gĩtũmi kĩa Ngai kĩgacĩre. Na gĩthũngũ yugaga, many are the plans of man, but let the purpose of God prevail. Nĩ kũrĩ na gĩtũmi kĩa Ngai, nĩ kũrĩ na njĩra ĩrĩa Ngai arenda gũkũgeria, nĩ kũrĩ na njĩra ĩrĩa Ngai arenda gũkũhĩtũkĩria. Wekirĩrĩria tu, nyitwo guoko nĩ Mwathani, nĩ tondũ arĩa anyitĩire na guoko gũtirĩ ona ũmwe ũkora, gũtirĩ ona ũmwe Ngai anyitĩire na guoko ũkahĩtithia njĩra. Ngai ndarĩ ahĩtithia mũndũ njĩra, na nĩ egũgũtongoria na nĩ egũgũkinyia. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ na mbere gũthoma mabu na kũrora mabu ĩrauga atĩa, wagĩrĩirwo kũrora kwa ihinda ta rĩrĩ, wagĩrĩirwo gwĩka atĩa, wagĩrĩirwo kũgera njĩra ĩrĩkũ. Na Jesu nĩwe njĩra, gũtirĩ na njĩra ĩngĩ. Jesu nowe njĩra ĩrĩa tũngĩgerera nĩgetha tũkinye gwĩ Baba. Jesu nowe njĩra ĩrĩa tũngĩgerera nĩgetha tuone ũhonio witũ. Jesu nĩwe njĩra ĩrĩa tũngĩgerera nĩgetha tũikare mũtũrĩre wa gĩkeno. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nyitanĩra na niĩ tũgĩthiĩ na mbere gũthaitha Ngai nĩgetha atũteithie kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire atũmbe. Ngai arotuĩka wa gũtũririkanagia atĩ ithuĩ twĩna thikũ nini mũno thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, tũtigakinyage handũ tũkariganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ na ihinda rĩgoka tũkorwo tũtarĩ muoyo. Reke Ngai atũririkanagie atĩ thĩ ĩno no kwĩhĩtũkĩra tũrehĩtũkĩra, na atũririkanie ũguo rĩ, agacoka agagĩtũhotithia kũmenya atĩ kĩrĩa gĩatũmire atũmbe nĩ kũmwambararia tu na kũmũtĩithia na kũmũ worship na kũmũgocithia. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmire Ngai atũmbe. Na ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai arogũteithia nĩgetha ũtue matua mega ma gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, nĩgetha ũkorwo na matua mega ma gũkenia Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. A very good morning rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ. Ngai witũ nĩ mwega, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ egũthiĩ na mbere gũtũtungatĩra na nĩ egũtwĩka maũndũ manene. Thiĩ na mbere kwaranĩria na niĩ kũgerera 20014 na nĩ ngũkorwo ngĩkũnengera kanya ga kũhũrĩra thimũ ndagĩka citarĩ kũnene. Nĩ ngwenda onawe tũgĩtiriha kiumia gĩkĩ ũkorwo tuona kiugo ũngĩenda kwaria, ũkorwo na kiugo ũngĩenda kũtũrathima nakĩo. Nĩ thaa ikũmi na ndagĩka mĩrongo ĩna na mũgwanja. Ĩĩ nĩ ma hĩndĩ ĩrĩa guoka huhũkanio na rĩrĩa guoka moritũ, Ngai nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota. It's a very nice cover ya You Raise Me Up Kikuyu rendition, rwĩtagwo nĩ ũnjoyaga by Josephat Macharia. Ngai akuoyaga agakũigĩrĩra ciande ciake, na mũthenya ũmwe Ngai nĩ onirie mũndũ kĩoneki hĩndĩ ĩrĩa akoretwo ena mathĩna maingĩ mũno na agĩciria Ngai tamũtiganĩirie. Na nĩendire kũmenya kuma kwĩ Mwathani kana nĩma nĩatwaranaga hamwe nake. Ngai agĩkĩmuonia agĩthiĩ, makinya makĩonekana, makinya magĩthiĩ ma andũ erĩ. Ĩĩ, makinya ma andũ erĩ maratwarana, makinya ma andũ erĩ maratwarana, no ndonaga nũ na ũ. Na andũ acio makinya macio mathiaga magĩtwaranaga, magĩtwaranaga, agĩkinya handũ ningĩ akona makinya nĩ matuĩka ma mũndũ ũmwe. Mũndũ ũmwe ningĩ nĩ aga. Mũndũ ũcio ũkona ningĩ nĩ ikinya rĩmwe, nĩ ikinya rĩa mũndũ ũmwe, ikinya rĩa mũndũ ũmwe agĩthiĩ, ningĩ ũkona nĩ macoka ningĩ marĩ erĩ, ningĩ ũkona nĩ makinya nĩ matigwo meika. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wonaga tũgĩ makinya macio merĩ andũ erĩ marathiĩ, nĩ niĩ tũkoragwo tũgĩtwarana nawe, no nĩ gũkinyaga handũ ngona ndũngĩhota gwĩtiria huhũkanio iria ciĩho, na ndũngĩhota gwĩtiria hihi mũkuru ũrĩa wĩ mbere. Hau nĩho nguoyaga. Haleluya. Ũnjoyaga, akuoyaga agakũigĩrĩra ciande ciake, na akũigĩrĩra ciande ciake, rĩu hau nĩho honekaga magũrũ ma mũndũ ũmwe magĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo Ngai akoragwo akũigĩrĩire ciande-inĩ ciake nĩgetha ndũgatihio kũgũrũ, nĩgetha ndũkahĩngwo, nĩgetha ndũgatuĩke wa kũingĩra irima. Ngai nĩ atuoyaga agatwambararia igũrũ ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna huhũkanio nyingĩ mũno ciumĩte mwena na mwena. Ngai witũ ndarĩ etĩkĩra tũtuĩke a kũhotwo, na Ngai witũ ndagetĩkĩra tũtuĩke a gũtorio. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũraigua ta eika, nĩ kũrĩ na mũndũ ũraigua ta arathiĩ magũrũ eika, nĩ ũraigua ta ũtiganĩirio. Ndĩrenda gũkwĩra Ngai e hamwe nawe, Ngai nĩ akũnyitĩte, Ngai nĩ egũgũtongoria, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Mũthenya ũmwe ngwĩraga Njogu na Gathungura makĩrire ndaraca, na ndaraca ĩkĩinaina mũno. Hĩndĩ ĩrĩa makĩraga ndaraca ĩyo ĩkĩinaina, na makĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ, Wagathungura akĩrora na thutha akĩra nyamũ iria ingĩ, nĩ muona ũrĩa tũinainia ndaraca? Nĩ muona ũrĩa tũinainia ndaraca? No wĩira wa makiro cia Gathungura itingĩinainia ndaraca, no nĩ tondũ ũrĩa marĩ nake Njogu nĩwe warĩ na ũritũ. No ma nĩ atĩrĩrĩ, Gathungura na Njogu marĩ hamwe, koguo kiro cia Gathungura no iramata. Ĩĩ, na makĩrĩ o hamwe. Ngai nĩ egũtũma maũndũ mainaine marĩa we ũtangĩinainia wĩ ika. Ngai nĩ egũtũma irĩma cituĩke cia kwehera na kũhehenjeka iria ũtangĩhehenja wĩ ika. Ngai nĩ egũtũma wĩingĩre thĩinĩ wa mwaki na umĩre mwaki ũtangĩhota kũingĩra wĩ ika no torie. Gathungura na Njogu makĩrire ndaraca, gakĩrora thutha gakiuga, nĩ wona ũrĩa twainainia ndaraca ĩyo? Onawe nĩ ũkarora thutha uge nama nĩ wona maũndũ marĩa tweka. Warora thutha wamenya ũrĩa Ngai agwĩkĩire, warora thutha wone ũrĩa wĩinainĩtie maũndũ, ũkamenya tiwe, ũkamenya nĩ favor ya Ngai. Andũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, o mũndũ okĩrĩte na kĩo, o mũndũ okĩra rũcinĩ na matanya ma gwetha mbia, ona matanya ma gwetha kwagĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. O mũndũ, o mũndũ okĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona arĩa matarahũkĩte, nĩgetha mũndũ agerie kuona kana kwĩna ciringi ng'eni angĩona, kana kwĩna umithio ũngĩ angĩona, kana kwĩna njĩra ĩngĩ ĩngĩhingũka. No ndĩrenda gũkũmĩrĩria ngwĩre, no gũkorwo ũgĩetha maũndũ maya mothe, you may be chasing this and that, nyũmba, ngari, maũndũ manene, no kĩrĩa ũrabatara mũtũrĩre-inĩ waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ favor ya Ngai. Gwĩtĩkĩrĩka kwa Ngai nĩkuo kũrĩtũma ũhingie maũndũ marĩa we ũtangĩhingia wĩ ika. Gwĩtĩkĩrĩka kwa Ngai nĩkuo kũgũtũma ũhingie maũndũ marĩa ũngĩahingirie mĩaka 10, ũmahingie na mwaka ũmwe. Nĩ favor ĩtũmaga andũ maume kũraihu magetherera nduka yaku kũrĩa ũkoragwo na kũu Back Street. Nĩ favor ĩtũmaga rĩtwa rĩaku rĩgwetwo gatagatĩ-inĩ ka anene, gũgĩethwo mũndũ ũngĩruta wĩra nawe ũgethwo. Nĩ favor ĩtũmaga mũririkanwo kũrĩa wariganĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona tũgĩũkĩraga na matanya ma gwetha indo, ma gwetha mbia, ma gwetha ũtonga, reke tũmenye thĩinĩ wa Thimo 22 kamweri kemwe kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ naguo gwĩtĩkĩrĩka kwa Ngai na wendo wake nĩ kwega gũkĩra betha na thahabu. Proverbs 22:1, the loving favor is better than silver and gold. Wĩna favor gũtiramakania kana wĩna mbia mũhuko, no no wĩkore ũgĩ travel first class na ndege ya first class ũtarĩ na mbeca, ũndũ wa favor. Nayo nĩyo ndĩretia rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ mũndũ wothe ũrathikĩrĩria kameme-inĩ kayũ ka mũingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ we wakĩrire rũcinĩ tene na warahũka mũndũ ta Njoroge Kaimenyi Mekanika wa kũrĩa Thĩka. Thank you so very much nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. George Muturi, very good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Robert Haya Tola arauga kũrĩa mwena wa Kahawa West, Wairimu wa Ithaka, Banana Hill. Oh, mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Sister Wambo Naivasha, God bless you so much nĩ tondũ wa kũnyitana na ithuĩ. Gathiru wa Rachel Juja, Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kwarahũka. Jedida Karanja, thank you muno nĩ wageithio mũnene na Regina wa Mũkorogo, asante sana. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ kwĩna Ngai matu-inĩ, Ngai mwĩhokeku. Lydia wa Mathai kuma kũrĩa Mũiga, nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo warahũkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Monica Bubo kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu, ĩĩ nĩ ndaririkania mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ kũrĩa tũgũkorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa ndungata ya Ngai gwĩtwo Pastor Monica kana Reverend Monica Athiani kuria kanitha-inĩ wa Revelation Power Ministry nĩkuo tũgũkorwo na kesha nene mũno ya kameme kayũ ka mũingĩ na tũgũgĩkorwo kũrĩa na DJ MacD na mũndũ ũgwĩtwo Lucy Ng'ang'a ũrĩa ũkũinĩire mbeũ ya Ngai nake mũtabania wa tabarĩra Kamau wa Kamlesh nĩ egũgĩkorwo agĩtũtereba kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ. Koguo mũikari wa matũra macio marigicĩirie kũrĩa mwena wa Dagoretti Center harĩa opposite Clinton Hotel onaho tũgũkorwo tũkĩambararia Ngai tũkĩmũgoca nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ. Tigarĩtie wega ndagĩka 3 ciĩhande thaa 11. Nĩ ngwenda gũkorwo ngĩruta kanya nĩ tondũ waku ũyũ ũrathikĩrĩria kũhũrĩra thimũ. Nĩ ngwenda tu mũndũ ũngĩhota kũrũgama na ihoya mũthenya ũyũ wa Friday tũgĩtiriha kiumia. Nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩhoya nĩ ũndũ wa family citũ, ngwenda gũkorwo tũkĩhoya ona nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa marekĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Nĩ tũkwenda Ngai onekane thĩinĩ wa biacara citũ, thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na mũthenya ũyũ ũtuĩke wa gũkĩgacĩra nĩ tondũ tũtingĩhota kũgacĩra nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria gwitũ. No tũkorwo twĩna kĩo mũno na tũgokĩra rũcinĩ tene, no tũgakorwo atĩ thutha wa hwaĩ-inĩ tũrakora tũtirĩ ona kĩ. Watinda ũkĩhang'a no ũrakora mũhuko waku ndũrĩ ona kĩ. No nĩ ngwenda gwĩtia Ngai favor igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na mũtũrĩre wakwa, tondũ ti ngari njerũ ũrabatara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No ũkorwo ũtarĩ nginya na nguo cia goro, no ũkorwo nginya ũtarĩ na iratũ njega, no ũkorwo nginya ndũikaraga nyũmba ya goro, no favor nĩ kwanjia gũtũma wanjĩrĩrie kũ attract maũndũ ta macio. Favor kana gwĩtĩkĩrĩka nĩguo gũtũma wambĩrĩrie kũgucĩrĩria irathimo cia Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩroraga ũrĩa favor ĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, nĩ tondũ favor yoka hau nĩho wĩiguaga rĩu nĩ watiga gwĩka kĩndũ gĩtagwo laboring, ũgakorwo ũkĩnoga mũno, ũgakorwo ũkĩruta wĩra mũritũ mũno, no ma returns kana kĩrĩa ũrona thutha-inĩ ũcio gĩtingĩringithanio na wĩrutĩri ũrĩa wĩrutĩire na wĩra ũrĩa ũrutĩte. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ arogĩtũkinyĩria favor yake, nĩgetha kũrĩa guothe mũndũ egũtinda na kũrĩa guothe mũndũ egũthiĩ atuĩke wa kwamũkĩra gwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha favor ĩyo ĩhingũre mĩrango ĩrĩa ĩtũrĩte ĩhingĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Favor ya Ngai nĩyo ĩtũkinyagia the promised land. Favor ya Ngai nĩyo ĩtũmaga tũcokerere Ngai. Favor ya Ngai nĩyo ĩtũmaga tũrũgame gatagatĩ-inĩ ka anene. Favor ya Ngai nĩyo ĩtũmaga ona kũrĩa gũtarĩ na biacara kũgĩe na biacara, nĩ tondũ wa favor ya Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arogũkinyĩria favor ĩyo, na nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria namba ya thimũ ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũkĩarie kiugo gĩa kũmanĩrĩria na makĩria tũkĩhoya nĩ tondũ wa family citũ. Nĩ ciahanda wega thaa 11 cia rũcinĩ. Gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ. Wenda thayũ ĩtokinyanĩru. Neno moja najua, ni salama moyoni mwangu. Neno Nĩngũconoka. Nĩngũkuona, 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 abe mũtĩ igũrũ. Mahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa, nĩnjũĩ nĩũkũnjĩrĩra. Maraigua nyingĩgwĩta, makauga nĩndĩranegena. Makauga no kwa ihinda inini ndanoga atĩ nĩgũkira. We Ngai waiguire Bartimayo, ona niĩ nĩnjũĩ nĩũkũigua. Ũhingũre mayo maitho makwa, nĩgetha niĩ nduĩke wa kuona. Nĩngũkuona, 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 abe mũtĩ igũrũ. Mahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa, nĩnjũĩ nĩũkũnjĩrĩra. Oh, yes, Lord. Ndigweterera mũraika rĩngĩ aunjuge maĩ nĩguo hone. Ngwenda tu uge o kiugo kĩmwe, njoe kĩbarĩ niĩ ndĩtware. Ũgĩtũkĩra mĩtũnda yaku, ona thakame waitirwo. Warĩrwo mwara wa mehia makwa, nĩgetha muoyo ũtuĩke waguo. Nĩngũkuona, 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 abe mũtĩ igũrũ. Mahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa, nĩnjũĩ nĩũkũnjĩrĩra. Nĩngũkuona, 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 abe mũtĩ igũrũ. Mahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa, nĩnjũĩ nĩũkũnjĩrĩra. Mahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa, nĩnjũĩ nĩũkũnjĩrĩra. Kabisa gũkũ nĩ gwa kamembe kau ka mũingĩ ya cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 5. Very good morning. Nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho, na we ũratũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũrĩ, no gũkorwo wĩ thĩinĩ wa matatũ, no gũkorwo nĩ kumagara ũraumagara gũthiĩ ng'endo-inĩ ciaku na mĩhang'o-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, kwaga gũkorwo nĩ hĩndĩ ũkĩrĩte nĩgetha kũharĩrĩria ciana igĩthiĩ thukuru na maũndũ marĩa mangĩ makĩrĩ mbere yaku mũthenya ũyũ. Na we ũratũthikĩrĩria ũkĩrĩ o wĩra-inĩ, kwĩna matagĩtarĩ, kwĩ mawocimeni, kwĩna matereba ma taxi arĩa maratũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ndakũnyita ũgeni na ngakũgeithia na njĩra ya mwanya mũno. Mwathani arogocwo, nĩ Ngai mwega na nĩatũmĩte tuone mũthenya ũngĩ mwerũ wa kĩrathimo. This is the day that the Lord has made, that we may be glad and rejoice in it. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie, na nĩ wega gũkenerera mũthenya o mũthenya o mũthenya, one day at a time. Nĩ wega gũkorwo tũgĩkenagĩrĩra mũthenya na kũũkũngũĩra. Nĩ wega gũkoragwo ũgĩeterera mũthenya mwerũ ta ũrĩa wetagĩrĩra Christmas, ũrĩa meba andũ mebangaga tene. Mũndũ akoria rĩũkĩra thaa cigana Christmas yakinya nĩgetha wĩkĩre nguo njerũ. Mũndũ wothe akoragwo e excited, mũndũ wothe akoragwo e mũkenu nĩ tondũ wa mũthenya ũcio. Na mũthenya wothe wakĩa kũrĩ we wagĩrĩirwo gũkorwo ũhana thigũkũ. You have to be excited. Ĩkĩra nguo theru, ĩkĩra smile, wĩihũrie, arahũka wĩna mũndũ mũkenu, mũndũ wĩna positivity, mũndũ wĩna meciria makũrora maũndũ atĩ nĩ mekwagĩrĩra. Ndũgokĩre tu ũkĩrĩraga, tiga gũkĩra rĩu ũngĩgiria maithori tondũ ũkĩrĩra ndũkũhota kuona mbere wega. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ararĩra ndahotaga kuona, mũndũ maitho makoragwo maiyũire nduma nĩ kĩrĩro na maithori. Kiugo kĩrauga atĩ kĩrĩro gĩũkaga ũtukũ, naguo rũcinĩ rũkarehe gĩtheko na gĩkeno. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũkĩte gĩkeno. Nduma nĩ hĩtũku mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nduma nĩ ĩcokete na thutha, nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene Ngai atwarĩire mũthenya-inĩ ũyũ, na mũndũ wothe ũkũhota kũwona nĩ ũrĩa wothe ũgwĩtĩkĩra kũhingũria maitho make nĩgetha acũthĩrĩrie mbere na ũtige kũrora thutha kũrĩa umanĩte, nĩ tondũ kũu gũtiramata na kũu gũtiramakania. Kwaga gũkorwo ũgereire maũndũ maritũ mũno magagũtihia, no thaa ici kĩrĩa ũronania no irema. Shiro wa JP augire irema ici itigandura rĩngĩ. Onawe kĩrema kĩu wĩnakĩo no gĩkũma na gĩthire na gĩgũtigara kĩrĩ o kĩrema tu, nĩ tondũ gĩtigagũtura rĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩakũharĩrĩirie maũndũ mega. Niĩ twĩ nawe, we ũrathikĩrĩria, nĩ atĩ Ngai ena mũbango mwega na ithuĩ. Maũndũ marĩa Ngai atũbangĩire gwĩka nĩ maũndũ mega na nĩ maũndũ ma gũthiĩ na mbere. Ũguo nĩguo Ngai aratũ promise, ũguo nĩguo Ngai aratũhakikicĩra atĩ nĩ ngũgwĩkĩra maũndũ manene, maũndũ nginya we ũtarĩ weciria, maũndũ ũtarĩ wona. Na koguo angĩkorwo wĩ hau no gũkorwo hihi ũreciria nĩ wonete maũndũ, reke ngũririkanie atĩ kwa maũndũ manene mũno Ngai egwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na Ngai rĩmwe nĩ oyaga thũ citũ nĩgetha agaciũmia ngoro nĩgetha atuĩke aca gũcinina. Ngai nĩ ahũthagĩra njĩra ciake nyingĩ mũno gwĩka maũndũ, na ngwĩrire tũkĩambĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũkorwo na mabu ya kũrĩa ũrathiĩ. Rũgendo rũrũ nĩ rũgendo tũthiaga tũtekũmenya wega mũno kũrĩa rũciũ rũgatũroria. Nĩ tũkoragwo na mĩbango mĩingĩ mũno ĩrĩa tũkoragwo tũbangĩte na nĩ mĩega, nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. No nĩkĩo Ngai arauga commit those plans to him, nĩ tondũ ũrĩa ũngĩtũma tu mĩbango ĩyo yaku ikinyanĩre no Ngai. Kwĩna andũ mabangĩte mũno gũkorwo me muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, na makorwo me muoyo nĩ mageka ũna na ũna, no matirĩ ho. Nĩ kũrĩ na mũndũ watanyĩte atĩ gũgĩkinyia thaa ici nĩ agakorwo ahikanĩtie na ena ciana ithatũ, no ndarĩ nacio. Nĩ kũrĩ na mũndũ watanyĩte atĩ gũgĩkinyia haha nĩ agakorwo akĩte mũciĩ, no ndarĩ araka. No kũu ti kuga atĩ nĩ atĩ nĩ wĩimĩtwo nĩ Ngai kũhingia maũndũ macio mothe. No Ngai nĩ kũrĩ njĩra mũndũ ageragĩria, nĩ kũrĩ njĩra Ngai mũndũ ageragĩria mũndũ nĩgetha thutha wa njĩra ĩyo gũkinyanĩra, Ngai arora akuona akona wĩ mũndũ ũngĩhokeka na mũndũ angĩhota kwĩhokera maũndũ manene. Nĩ tondũ kiugo kĩrauga ũngĩaga kwĩhokeka na indo iria nini, ona indo iria nene na maũndũ marĩa manene ndũngĩhokeka. Na koguo Ngai nĩ etĩkagĩra rĩmwe nĩgetha tũgere twĩtagwo tũmĩbutĩti-inĩ, tũbarabara tũnini, wakamũire gũtwĩhoka atĩ no tũhote gũthiĩ thĩinĩ wa rũgendo rwa highway. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areruta ngari kaingĩ, nyonaga mũndũ akinya kũndũ kũrĩa gũtarĩ highway, kũrĩa gũtarĩ na ngari nyingĩ, kũndũ kũrĩa kwĩna gabarabara gatarĩ na ngari nyingĩ, nĩko mũndũ endaga gũtwarithĩria nĩgetha ndagagĩ cause accident, tondũ akĩrĩ aramenya gũtwarithia ngari wega. No wakĩgĩa experience ũgakiumĩra bara ũkaingĩra Thika super highway, tondũ nĩ ũgĩtuĩkĩte ndereba ũngĩhokwo. Onawe korwo wĩ mũthuri, mũtumia waku nĩ areruta ngari, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmwĩhokera ngari atĩ gũthiĩ taũni na ena wiki ĩmwe kuma anjĩrĩrie kwĩruta ngari. Ũguo nĩ kũrabatara akorwo na experience nĩgetha agĩgĩthiĩ taũni ndagakĩanange na ngari ĩyo, kana akĩgũthe ngari ingĩ, kana agĩtuĩke ningĩ wa gũkĩgũthwo, kana agĩtuĩke wa gũ cause accident. Ngai witũ nĩ atũgeragĩria njĩra nĩgetha tũtuĩke a kũgimara, nĩgetha tũtuĩke andũ mangĩhokwo, andũ mangĩhokeka. Ndiũĩ kana harĩa ũrũgamĩte thaa ici ũgĩcũthĩrĩria nĩ ũrona ta ũngĩhokerwo nĩ Ngai maũndũ na ndũkariganĩrwo nĩwe. Nĩ tondũ nĩ gũkinyaga handũ Ngai agoka agatwĩhokera maũndũ, tũgakinya handũ tũkeriganĩrwo, tũkambĩrĩria kũinamĩrĩra na kũinamĩrĩra Ngai ingĩ, na tũkainamĩrĩra nginya maũndũ macio Ngai atũhe. Tũkariganĩrwo nĩ nginya Ngai mũheani, tũkanjĩrĩria kũriganĩrwo nĩ Ngai mũrathimani, tũkanjĩrĩria rĩu gũtũgĩria irathimo, tũkariganĩrwo nĩ mũrathimani. Ngai ndarenda umagare na kũu bara ũthiĩ ũgeke accident. Ngai ndarakwendera maũru. Ngai ndarenda ũthiĩ na kũu wambĩrĩrie kũnyua. Ngai ndarenda gũkũrathima na wĩra ũcio nĩgetha wambĩrĩrie ningĩ kũingĩra thĩinĩ wa maũndũ. Magũtũma mũtũrĩre waku ũthũke. Ngai kwĩ maũndũ akũnyitĩire nginya thaa ici na ndarĩ arakũnengera nginya ũrĩgimara nĩgetha ũtuĩke mũndũ mũgima, mũndũ ũngĩhokwo. Na kwĩ maũndũ mamwe Ngai atarĩ aratũnengera thĩinĩ wa moko maitũ tondũ tũtirĩ tũragimara. Kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, mwana wa mũnene kana mwana wa mũciĩ atarĩ aragimara, ugai wake ũtũraga ũnyitĩrĩirwo nĩ ngombo nginya rĩrĩa akakĩgimara nĩgetha anengerwo igai rĩake. Mwana ũcio ũngĩaga kũgimara atũre kũu akurumaga, ona ithe amwendete atĩa, ona gũthiĩte atĩa, ona igai rĩ rĩake ndarĩ hĩndĩ angĩnengerwo tondũ ndangĩhota kũrutithia wĩra. Rĩu ũrakora nĩkĩo kiugo kĩrauga atĩ mũnabii nĩ akorire agĩcũthĩrĩria, agĩkora akĩona ndungata nĩcio irathiĩ na mbarathi, no ciana cia ene mũciĩ, ciana cia mũthamaki irathiĩ na magũrũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na irathimo cirathiĩ na ndungata, nĩ tondũ ithuĩ ciana cia mũciĩ nĩ tũregete kũgimara. Na Ngai nĩ arenda ithuĩ tũgimare nĩgetha tũtuĩke andũ mangĩhokeka, tũtuĩke andũ mangĩhota kũruta wĩra ũrĩa arenda tũrute. Ngai witũ nĩ mwega mũno. Hĩndĩ ĩrĩa arutaga ciana cia Isiraeli kũrĩa Misiri, nĩendaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo judgment kana gũtuĩra bũrũri ũcio wa Misiri, na nĩkĩo gĩatũmire omie ngoro ya Farao kana Firauni, akĩmĩũmia mũno, na Ngai agĩtuĩka wa kũjudge bũrũri ũcio wa Misiri. Na nĩ gwakinyire ihinda hĩndĩ ĩrĩa rĩu Ngai akĩrekire kana Farao arekire ciana cia Isiraeli maumagare thutha wa Passover, agĩtĩkĩra agĩkiuga, thiĩi mũgatungatĩre Ngai wanyu, ndikwenda gĩthĩna gĩkĩ mũrandehera. Na agĩtĩkĩra na agĩkiuga andũ nĩ marekwo mathiĩ, na agĩgĩathana thigari nĩ cirekererie andũ aya mathiĩ nĩgetha magatungatĩre Ngai wao. No kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga atĩrĩrĩ, nake Ngai akĩũmia ngoro ya Firauni rĩngĩ. Ngai rĩmwe nĩ omagia ngoro cia thũ citũ akĩenda gũcijudge kana akĩenda kũmatuĩra, na akĩũmia ngoro ya Firauni, na Firauni agĩciria atĩrĩrĩ, ĩ andũ aya rĩ, ndamarekereria atĩa mathiĩ matige wĩra ũyũ wothe mararutaga gũkũ? Nake Ngai agĩũka akĩmũheherera akĩmwĩra, in fact ona niĩ korwo nĩ niĩ ndingĩreka mathiĩ. Ĩ Ngai akĩra Firauni, in fact thaa ici korwo nĩ niĩ we ingĩoete mbarathi na ndĩmakinyĩre na ndĩmateng'erie ndĩmacokie o haha. Ngai nĩ kũ incite ara incite mũndũ ũgwĩtwo Firauni. Ngai nĩ set up areka. Ngai nĩ kũ nĩ kũ nĩ gũcakithia aracakithia Firauni kũrĩ Aisiraeli. No mũbango wa Ngai arenda mũndũ ũgwĩtwo Firauni tondũ nĩ arenda kũmũ judge, nĩ arenda kũnina, nĩ arenda gũkorwo agĩka kĩama mbere ya Amisiri na mbere ya Isiraeli. Nĩkĩo aratindĩka mũndũ ũgwĩtwo Firauni akomia ngoro yake akĩmwĩra, Firauni, nĩkĩ wetereire? Oya mbarathi, kinyĩra andũ arĩa ĩni mũndũ magĩrĩirwo gũcokio moke marutage wĩra gũkũ. Rĩmwe Ngai nĩ omagia ngoro cia thũ citũ, na makaga kũ reason, na thũ citũ ikaga gwĩciria wega, igatindĩkĩrĩrio citũteng'erie nĩ Ngai. Thũ citũ igatindĩkĩrĩrio itũteng'erie nĩ Mwathani, cikoya mathanwa, cikoya macembe, cikoya mahiga, igatũikĩria, cikoya mĩario, magaikara thĩ magabanga nĩgetha we ũtuĩke wa gũthira. No Ngai witũ nĩwe ũramatindĩkĩrĩria nĩgetha amajudge. Kiugo kĩa Ngai kiugaga nake Firauni akĩoya mbũtũ yake na akĩoya mbarathi agĩikarĩra, akĩambĩrĩria kuma Isiraeli thutha. Aisiraeli marora thutha ũguo makĩhũgũkĩra Musa makĩmwĩra, rĩu nĩkĩ ũratwĩka? Rĩu ũrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa Misiri nĩ mbĩrĩra gũtararĩ? Nĩkĩ gũtũma ũke gũtũconorithia gũkũ werũ-inĩ? Nĩkĩ gũtũma ũke tu ũreke Firauni atũragĩre gũkũ? Kikaba ũngĩrakĩrekire tũkuire kũrĩa, tũthikwo kũrĩa Egypt. Na ũguo nĩguo mũkristo wothe ekaga, ũguo nĩguo twĩkaga, na ũguo nĩguo twaragia. Hĩndĩ ĩrĩa yothe twekora ihinda-inĩ ta rĩu, tũkona thũ itũteng'eretie na thutha, tũkona thũ nĩ gũka ciũkĩte, tũkona rĩu tũrorete kũhobanĩrio, na mbere itũ nĩ kũrĩ na iria, tũgakinya handũ tũgakora tũkona gũtirĩ na rĩũrĩro, hatirĩ handũ ũngiumĩrĩra, ũgakinya handũ ũkambĩrĩria gũteta, ũkambĩrĩria kũnugunĩka, ũkambĩrĩria kwarĩria Ngai ũru, ũkambĩrĩria kwarĩria mwe mwena ũru, ũkambĩrĩria gũtĩra nginya kanitha, ũkaga kwanjia nginya kũhoya, nĩ tondũ nĩ ũrona ta Ngai akũrekereirie. No Ngai nĩ setup areka haha. Nĩ Ngai nĩ gũcakithia aracakithia thũ nĩgetha thũ ĩkinye thĩinĩ wa irima rĩrĩa Ngai arenda kũmĩikia. Thũ ciaku icio igũteng'eretie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, maũndũ macio ũrona makũritũhĩire mũno, Ngai no marekererie moke magũkuhĩrĩrie mũno. No kĩrĩa Ngai aretha, Ngai arenda ũkorwo ũkĩona kĩama gĩake. Ngai arenda kwĩgocithia nawe. Ngai arenda gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wona kĩama gĩake ũtanakua. Ngai arenda atĩ ona Misiri, ona arĩa matetĩkĩtie Ngai, marora kĩrĩa Ngai agwĩkĩra makaugaga nĩma nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũcio waumĩra, angĩkorwo nĩ ũcio watobora, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ ona Isiraeli mateta na makĩnugunĩka, no nĩ kũrĩ ũndũ Ngai ekire na agĩkĩra Musa, ĩra andũ aya marũgame wega, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũmatũmĩra ũhonokio. Akĩmera stand firm, rũgama wega, nĩ tondũ wa Misiri aya ũrorete mũthenya wa ũmũthĩ ũrona magĩgũkĩra na magĩkũrũmĩrĩra, ndũkamona rĩngĩ. Nĩ kũrĩ na maũndũ makũng'etheire maitho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wokĩra rũcinĩ makũng'etheire ũguo, wokĩra rũcinĩ ũgakora ĩno nĩ bithi, wokĩra rũcinĩ ũkona ĩyo nĩ mũrimũ, wokĩra rũcinĩ ũgakora maya nĩ mathĩna ma biacara, ndũrĩ wĩra, ĩno nĩ ndwari. Wakĩra rũcinĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũracũthĩrĩria ũkona magũkũrĩire maitho, marakũhe guoya, marakũmakia. We warora ũkona ndũrĩ na riumĩrĩro, ndũrĩ na rĩũrĩro, no nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rũgama wega, nĩ tondũ Ngai arauga atĩ maũndũ macio mothe ũrona magũkũrĩire maitho, thũ icio ciothe ũrona irũgamĩte ikĩenda kũrũa nawe, thũ icio ciothe ũrona igũteng'eretie ikĩenda gũkũnina, rũciũ ũraciona ũmũthĩ ndũgaciona rĩngĩ. God is out to do in a mission to do something ũndũ ũtakariganĩrwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ tondũ Ngai nĩ okire na akĩringĩra ciana cia Isiraeli kĩama, akĩmaruta na akĩmahonokia moko-inĩ ma Firaũni, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga gwĩka. Na ngĩri ũguo wothe ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ kũmatwara amatwaraga, Ngai nĩ kwarĩ na njĩra ĩngĩ angĩamagereirie. Nĩ kũrĩ na njĩra ĩrĩa nguhĩ ĩrĩa Ngai angĩagereirie ciana cia Isiraeli, no na Ngai nĩ endire magerere njĩra ĩyo ndaihu, na nĩkĩo atũmire kũgĩe na njĩra harĩa iria-inĩ itune, nĩgetha ciana ici ciake na andũ aya ake matuĩke a kũũmĩrĩria, mamũmenye makĩria, nĩgetha magĩgathiĩ gũcemania na thũ iria ingĩ ci mbere, magakorwo andũ momĩrĩirie, andũ mangĩhokeka. Nĩ kũrĩ na njĩra Ngai arakũgeria, no gũkorwo tiyo nguhĩ mũno. Nĩ kũrĩ na njĩra Ngai akũgeretie, no gũkorwo tiyo we weciragia, no gũkorwo na we wana advice Ngai, Ngai ko ũtangĩreka tũgere ĩno, Ngai ko ũtangĩreka tũgere ĩno, kaĩ Ngai ũtangĩreka ngere njĩra ĩno, no Ngai agagũtwarĩrĩra njĩra ĩrĩa we mwene ekwenda, nĩ tondũ nĩ arenda we ũgimare, nĩ arenda ũtuĩke kĩrĩa we arenda ũtuĩke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, gũtiramakania maũndũ marĩa makumĩte thutha, gũtiramakania thũ ciũkĩte ciĩ cigana, no Ngai witũ arauga thũ cingĩgoka na njĩra ĩmwe nĩ agaciurunja na njĩra mũgwanja. Ũguo nĩguo kameme kau ka mũingĩ thaa 11 na ndagĩka 18. Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu, Ni salama. Nionapo amani kama shwari, Ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu, ni salama rohoni mwangu, salama. Nikipitia najua wewe Yesu una salama ya moyo wangu. Ni salama Oh, ulali wala usinzi Yesu wangu rohoni. rohoni, Ni salama. ni salama. Oh, Oh, umenipa amani yako ipitayo fahamu. Rohoni, nakuimbia wewe. ni salama. Najua kwa mteule wako unasema. Kameme kayoka kayoka mwige. Oh yes, a very good morning kuri guothe ũrathikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ ũkĩrĩ mwega o rĩngĩ nĩ thaa 11 na ndagĩka 23 gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra-inĩ ya kwĩgagũra kĩroho harĩa tũkaga gũkĩambararia rĩtwa rĩa Jehova na makĩria gũkĩ feed kana kũihũria mũndũ wa na thĩiniĩ nĩ tondũ mũndũ wa na thĩiniĩ onake nĩ arabatara kĩndũ gĩa kũrĩa na kaingĩ nĩ tũheaga mũndũ wa na nja mũno irio tũgakĩnora mũno na wakĩrora na nja ũgakĩoneka wĩ mũndũ wĩna riri mwega ĩĩ no mũndũ ũraiganwo nĩ nguo no mũndũ wa na thĩiniĩ wagĩkĩrorwo agagĩkora nĩ mũndũ mũmocu nĩ mũndũ ũtarĩ na hinya mũndũ ũthirĩirwo. Mũndũ wa na thĩiniĩ agakorwo nginya kũrĩa ndarĩaga nĩ mũndũ malnutrition ena kũciako nĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku mũno na Ngai arora ũguo akarigwo rĩu rĩ gũgũthiĩ atĩa tondũ rĩu mũndũ ũyũ wa na nja nĩ akĩnorire mũno no wa na thĩiniĩ ndarĩ onake na nĩ kaba wa na nja agĩkorwo e mũhũtu na nĩkĩo rĩu twĩhingaga nĩkĩo tũkumanagia mwĩrĩ ũyũ nĩkĩo tũimaga mwĩrĩ ũyũ irio na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ikeno imwe nĩgetha mũndũ wa na thĩiniĩ ambĩrĩrie kũgĩa na hinya nĩ tondũ mbara iria ciothe ũgũtoria na kĩrĩa kĩratũma Ngai wone akirĩrĩirie ũguo akĩenda gũkũgereria njĩra ndaihu nĩgetha mũndũ ũrĩa wa na thĩiniĩ akorwo agimara nĩgetha akorwo agĩa na hinya nĩgetha ũgĩthiĩ mbara-inĩ ũkorwo wĩ mũndũ ũngĩhota kwĩhokerwo atĩ no ũhote kũrũa no ũhote gũkua matharaita na andũ arĩa mathiaga gym no metĩkanie na niĩ mũndũ ta Pastor Sir James atĩ mũndũ athiaga o kahora wanjia gym kuoya cuma wanjagia ta rĩngĩ na kiro 10 na kiro 5 ũgathiĩ o kahora ũkĩmenyeraga kiro 15 kiro 20 kiro 50 o kahora kahora ũgagĩthiĩ ũkiumagĩria gĩthũri gĩthũri rĩrĩ rĩngĩ ũgakoraga rĩu nĩ ũroya kiro 200 ũtarĩ na thĩna nĩ tondũ mwĩrĩ waku nĩ wambĩrĩirie nĩ wagĩmenyerire no rĩa mbere nginya kuoya kiro 5 kwarĩ thĩna nĩ kũrĩ na tũmathĩna twĩho tũnini tũnini na tũngĩ tũkaga nĩgetha tũkorwo na stamina gũtũteithia tũkorwo na muscles nĩgetha maũndũ marĩa mangĩ manene moka rĩ tũkahota kũmanyitĩrĩra kĩrĩa Ngai areka ti mĩrigo arahũthia thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na kĩrĩa Ngai aroka ti areka ti mbara aranyihia thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ kĩrĩa Ngai areka nĩ gũtũhotithia nĩ gũtũthondeka nĩgetha tũkorwo na ũhoti wa gũkua mĩrigo ĩyo ĩngĩgoka in the future nĩ tondũ Ngai nĩ ararora rũciũ na akona atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na wĩra wagĩrĩirwo gũgakorwo ũkĩruta nĩ kũrĩ na kũndũ wagĩrĩirwo gũgakorwo ũgĩthiĩ nĩ kũrĩ na andũ ũgakorwo ũgĩtungatĩra no rĩu macio mothe matingĩhotekeka mũndũ ũcio wa na thĩiniĩ mũhinyaru gĩthemba kĩu mũndũ ũcio nĩ arabatara kũheo irio nĩkĩo tũcemanagia o mũthenya rũcinĩ thĩinĩ wa kwĩgagũra kĩroho tũgoka tũkarĩa kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ nĩkĩo mũgate tũkanyua roho wa Ngai nĩ tondũ ũcio nĩwe tawa wa gũtũmũrĩkagĩra kũrĩa guothe tũrĩthiaga tũgekĩra mũndũ ũcio wa na thĩiniĩ hinya tũkamũhe balanced diet tũkamũhe irio tũkamũhe nyama tũkamũhe greens agakorwo mũndũ wĩna hinya atĩ no ahote kũrũgama na no ahote gũtoria mbara o yothe ĩngĩũka mbere yake nĩ tondũ nĩ mũtino mũno hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo wĩikarĩte mũndũ ũcio wa na thĩiniĩ e mũmocu hĩndĩ ĩrĩa kũrĩũka rũhuho kana gũke kĩũndũ na manama ndũkanahota kũrũgama ndũkanahota gũtoria koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ let us feed the inner man rekei twĩkĩre mũndũ ũcio wa na thĩiniĩ rĩrĩ tũmũhe irio rekei tũmwĩkĩre hinya ĩni nĩgetha ahote gũtoria rũciũ na rũciũ rũu rũngĩ na Ngai ũguo nĩguo ekaga na ciana cia Isiraeli amarekagĩrĩria akareka mage maĩ nĩgetha malan kũmwĩhoka nĩgetha merute kũmwĩhoka makaga irio nĩgetha merute kũmwĩhoka no instead o kĩrĩa mekaga no kũnugunĩka na gũteta noguo noguo twĩkaga ona ithuĩ mahinda maingĩ wokĩra rũcinĩ nĩ tondũ Ngai hihi nĩ atũmĩte gũkorwo kwĩna riũa kana gũkorwo gũtaraura mbura ya mbia kana kĩrathimo kana ũndũ mũna ũkambĩrĩria gũteta na ũkona ta Ngai akũtiganĩirie no Ngai witũ arenda we ũkorwo na hinya Ngai arenda we ũtuĩke mũndũ ũngĩhokeka Ngai arenda ũgimare rĩu ũtige gũtuĩka ta mwana ũtuĩke ta mũndũ mũgima Mũndũ ũngĩhokerwo maũndũ maingĩ na maũndũ manene. Never give up. Ndũkanakinye handũ ũteanĩrie Ngai. Ndũkanateanĩrie nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ aka give up nawe. So never give up on God. Onawe ndũkanetĩkĩre gũteanĩria Ngai. Kana wagerera maũndũ mahana atĩa, kana mwaki waritũha atĩa, kana thũ no ciũke na mĩena yothe, we ndũkanetĩkĩre gũthiĩ wĩika. Just stick unto the Lord. Wĩyũmĩrĩrie hau ta ngũkũma he Mwathani. Mũnyitĩrĩre gwĩ kwega, gwĩ kũũru, o ũrĩa kũngĩkorwo kũhana. Ndũgateanĩrie Ngai wone ta agũtiganĩirie, tondũ kĩrĩa caitani arenda nĩ ũnogio nĩ Ngai, nĩ ũteanĩrie Ngai, nĩgetha hau ũgũteanĩria Ngai rĩ, athiĩ agakũninĩre ho. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arogũteithia nĩgetha ndũgatuĩke wa gũteanĩria Ngai, ndũkareke gũthiĩ, ndũkone Ngai ta agũtiganĩirie, weherere. Nĩ tondũ ngũkũ hĩndĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩhumbĩrĩte tũcui twayo, hĩndĩ ĩrĩa rwĩgĩ ruoka tũthiaga rungu rwa mathagu ma nyina, na twana tũu twĩ safe as long as nĩ tũgũikara rungu rwa mathagu ma nyina. No reke ngwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rwĩgĩ nĩ rũgeragia kũgamba na kũhĩtũka nĩgetha tũcui tuone ta gwĩ kũũru mũno tũcomoke, na karĩa gacomokaga gakauma mathagu-inĩ ma nyina no kũhurio kahuragio nĩ rwĩgĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũgetĩkĩre kuma mathagu-inĩ ma Ngai, ona kana na kũu nja, kana thũ cingĩkorwo ciũkĩte igakuhĩrĩria atĩa, ona kana thũ ingĩkorwo ikĩruta threat cihana atĩa, we ikara o hau mathagu-inĩ ma Mwathani. You are safe under the wings of God. Mathagu-inĩ ma Mwathani hau noho ũrĩikara wĩna thayũ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ matongo Isiraeli makinyĩte handũ magateta na magatetia Musa, na makona nĩ marorete gũthira, nĩ tondũ rĩu nĩ rũĩ rwĩ mbere yao na thutha nĩ thũ. No Ngai agĩkĩmera, rũgamai o ũguo mũrũgamĩte, stand firm and see the salvation of God. Rũgamai wega muone ũhonokio wa Ngai ũrĩa kũmũhonokia naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Onawe ngũkwĩra o ũguo, rũgama wega na wĩhande, ndũkenyenye na ndũkeherere, ndũgathiĩ gwethe mũbango ũngĩ, eterera Ngai. Farao okĩte agakuhĩrĩria mũno, makona rĩu nĩekũmakinyĩra. Marorete makona, marora distance ya kuma harĩa marĩ na harĩa rũĩ rũrĩ, iria rĩrĩ, na distance ya kuma harĩa marĩ na harĩa Farao arĩ rĩ, marora makona nĩ tũgũtobora kweri. Ĩ kaĩ Musa ũgũka gũtũconorithĩria gũkũ? Ĩ kaĩ Musa wagĩtũrutithia wĩra wa wana atĩa? Githĩ ndwangĩakĩrekire tũkuĩre Misiri tũgathikwo kuo? Nĩkĩ gĩgũtũma ũtũrutithie wĩra mũũru ũguo gũka gũtũninĩra gũkũ? No Ngai agĩkiuga na mwateta, kĩra Musa mere marũgame wega. Na Ngai akĩhũthĩra Musa akĩmwĩra, oya rũthanju, hutia maĩ maya, na gũkĩgĩa na njĩra. Ngai witũ nĩ egũthondeka njĩra mbere yaku. Kũu kũronekana tarĩ kuo kũũru mũno, gatagatĩ-inĩ ka mwaki ũcio, gatagatĩ-inĩ ka iria rĩu inene, gatagatĩ-inĩ ka huhũkanio icio, Ngai nĩ egũtema njĩra. Ngai nĩ athondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Ngai nĩ atuthũraga ithima ona werũ-inĩ kũndũ gũtauraga. Ririkana mũtumia wetagwo Hagari athire handũ akĩrora mwana wake wetagwo Ishumaeli, akĩmũcũthĩrĩria na maitho akiuga, woi mwana wakwa, niĩ ndirĩ na maĩ ma gũkũhe, na gũkũ nĩ werũ-inĩ, na niĩ ndirĩ na maĩ, niĩ ndirĩ ũndũ ingĩka. Agĩthiĩ akĩmũiga handũ etereire akue, nĩ tondũ ndarĩ na mwĩhoko. Etereire mwana wake athire, nĩ tondũ ndarĩ na mwĩhoko, ndarĩ na ũndũ ũngĩekire, nĩ tondũ nĩ aingatĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sara. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũraika wa Ngai agĩũka akĩmũtuthũrĩra gĩthima handũ maĩ matheru, akĩmwĩra, Hagari, cũthĩrĩria, thiĩ woe kamwana karĩa, thiĩ woe mwana waku no mũhe maĩ. Ũguo nĩguo Ngai areka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gatagatĩ-inĩ ka njangwa, gatagatĩ-inĩ ka werũ ũcio gũtonekaga maĩ, kũndũ gũtarĩ na mwĩhoko, kũndũ kũronekana gũtirĩ na ona kĩrĩgĩrĩro. Kũu nĩkuo Ngai egũtuthũra gĩthima, nĩgetha warũgamaga ũkauga atĩrĩrĩ, tiga nĩ Jehova Ngai ũkoretwo mwena wakwa rĩ, niĩ ndingĩkinyĩte haha nginyĩte. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai egũgwĩkĩra atĩ warũgama handũ ona mbere ya andũ, ndũrĩ hĩndĩ ũkegũtha gĩthũri ugage atĩ nĩ kwĩrutanĩria, nĩ tondũ nĩ gũkua wakuaga, nĩ gũthira wathiraga, mũrimũ ũcio nĩ gũkũnina wagũninaga. No Ngai witũ agĩũka agĩkũhonia, nĩ gũtahwo watahagwo, Ngai witũ agĩũka agĩtema njĩra. Ngai arogũtuthũrĩra gĩthima rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũu werũ-inĩ, werũ-inĩ ũcio waku ũracangacanga ũgĩetha gĩthima ũkaga maĩ, ũkinyĩte handũ rĩu ũhana thwariga ĩrĩa yũrũraga ĩgĩetha maĩ ma kũnyua werũ-inĩ. Ũguo nĩguo nyoteire irathimo cia Ngai, ũrageria gwetha Ngai mwena na mwena ũkaigua ta akirĩte. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai nĩ egũgũtuthũrĩra gĩthima, Ngai nĩ egũgũtuthũrĩra gĩthima kũu werũ-inĩ, Ngai nĩ egũgũtemera njĩra hau iria-inĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai kĩhoti. Na nĩ Ngai mwĩhokeku. A very good morning. Thaa 11 na ndagĩka 32. Ndũgetigĩre, mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ tondũ ũrĩa ũrakwĩrĩra ciĩranĩro ici ti mũndũ ũngĩcenjia, nĩ Ngai ũtahenanagia. Ciĩranĩro ciake nĩ ĩ na ameni, na no nginya arĩhingia. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa kĩrathimo, na tũraũrathĩra tũkauga atĩ nĩ ũgũkorwo na ithima cigĩtuthũka kũrĩa kuonekanĩte ta gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, kũrĩa tũriganĩire, kũrĩa tũhumbĩrĩtwo, kũrĩa tũkoretwo tũkomeirwo na tũkahinyĩrĩrio nĩ maũndũ. Guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ ritũ. Guoko kwa Jehova nĩ gũgũkũhonokia, na nĩ egũkũnyita na agũtware agũkinyie thĩinĩ wa kĩĩranĩro gĩake. Ngai witũ arokũririkana maithori-inĩ macio ũrarĩra, mũtumia ũyũ. Maithori matuĩkĩte nĩmo irio ciaku, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai aroka kũmahura, nĩ tondũ njĩra ĩrĩa gũtema nĩ njĩra ĩkũgereka, na towe wika ũkũmĩgerera, nginya bamĩrĩ yaku na arĩa me thutha waku nĩ megũkenerera kĩrathimo kĩu. You will become a blessing ona thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku. We nĩ tondũ wa gũthiĩ na wĩtĩkio, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ megwĩkĩka. You have to be a hero of faith. No nginya wĩtĩkie Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtarona, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mataronekana na maitho, but God is faithful, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egũka na ahingie. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthura ceceni ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. My mom, wonderful mom, etagwo wa Power Barana, thank you so very much. Betty Karembo kutoka pale Lironi, how are you and good morning. Nyaga wa Dona Xavier, asante sana. My brother ekoragwo kũrĩa mwena wa Mombasa, etagwo Mũthuri Ting'ang'a wa Comply, na kanjĩra ndĩmũgeithĩrie mabinji mũno. Ah, na andũ othe kũrĩa Mũrũnyũ, God bless you so much. My brother Njoroge James, asante sana. Shiro wa Uhuru Market, nĩ ndĩrakuona wega mũno. Powerful message and good morning. Madam Caro kuma kũrĩa Kamiti Maximum Prison, a very good morning. Sarafina Kinyanjui, oro ũndũ ũmwe na my brother o kũrĩa kuma harĩa Gĩtarĩ, Girigiri. My bro Mũirũrĩ akiwa Gĩtarĩ. Ũyũ nĩ Kamau wa Kayole. Akoragwo harĩa Eden Hotel kwa wa Mogani. Ũyũ nĩ wa Mogani, thengio mũno. Aranjĩra ndĩmũgeithĩrie matereba mothe na makanga mothe ma stage ya harĩa kona gĩthua kũinĩ wa Kamacaria. Gwakĩrwo atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Lydia wa kũrĩa mzee wa nyama na kakĩnjĩra ndĩmũgeithĩrie andũ othe a Comply. Mũnjĩre wa waya ndona nĩ warahũka rũcinĩ rwega. Icuhe wa magi, asante sana. Nawe ũragĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera, nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria nawe. Thank you so much, Apostle Wainaina kuma kũrĩa. Ay, praise the Lord. Apostle Wainaina, ulirudi kutoka Ulaya. Mwathani arogocwo, Ngai witũ nĩ mwega. Apostle Wainaina akoragwo kũrĩa ngwatanĩro ya kũrĩa mwena wa Wangige, Blessed Hope, kũrĩa Wangige. Na thank you, Apostle Wainaina, wana tũrathima, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũhe ithenya na ihinda nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe gũkũ gwa Kameme. Mũndũ gwĩtwo Lydia wa Mathai, thank you. Na Anu wa Kariuki kũrĩa mwena wa Indiana, thank you so very much. Na ũngĩtheria andũ othe arĩa me kũrĩa. Mũndũ gwĩtwo Shiko Exaltus Njeri kutoka pale kũndũ gwĩtagwo kwa Ng'othi, thibitarĩ ya kwa Ng'othi. Halo Kameme, korwo wanyihanyihia volume ya radio yaku no tũiguithanie wega. Ndĩrenda gũkorwo ngĩkũnengereria namba citũ cia thimũ, na tafadhali ũkĩhũra thimũ tigagĩrĩra atĩ radio yaku ĩ thĩ, nĩgetha waigua thimũ nĩ yaingĩra ũgagĩtigĩrĩra, nĩgetha tũiguithanie na nĩgetha twaranĩrie wega. Make sure thimũ yaku nĩ yagĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo kana radio yaku volume nĩ yagĩkorwo ĩ thĩ, nĩgetha tũhote kũiguithania. Na ndagĩka ĩno ndĩrenda gũkorwo ngĩkũnengereria namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ũkwaranĩria nani. Hello Kameme, good morning. Mwathani agocwo. Tũraria nao? Ũraria na Wanjirũ Makiraĩ. Ĩ wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ngoragwo nyee na kũrĩ hĩndĩ ndakũhũrĩire thimũ ngĩkwĩra nĩ ũtuĩkaga kĩrathimo harĩ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Amen. Na Ngai wa muoyo akũrathimage na agwĩkage wega. Ngai ĩtwaranage nawe. Ameni. Ĩĩ, tondũ nĩ ũtũmagĩrĩria, nĩ ũtũnyitagĩrĩra, nĩ ũtuonagĩrĩria. Karitei witũ ona mũndũ ndangiuma kiugo-inĩ gĩaku. Ĩ nĩguo nĩguo. Ndũrĩte ndĩrirĩirie twaranĩrie nawe. Yes. Ngwĩra nĩ ũtuĩkaga kĩrathimo kũrĩ mũtũrĩre wakwa, na kuma ndahingũrĩra kameme ngĩigua kiugo gĩaku, nĩ ndacenjirie mũtũrĩre ũrĩa ndaikaraga wa kwĩnyarara, wa kwĩmena, wa kwĩyagĩra kĩene, ũkĩhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra. Ngai arokũrathima. Ĩĩ rĩu niĩ no nyendire kuga Ngai wamũra kũrathime. Amen. Riragĩri na bĩba ya Ngai ĩtwaranage nawe, nĩ ndacokia ngatho, na ũngĩona ihinda ũhũrĩre rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo nowe nyoteire rwa Anithu. Sawa sawa, thank you muno, no tindie wega na Ngai akũrathime. Amen, amen. Hello Kameme. Hey, good morning. Ũcio no tondũ nĩ kwega nĩ ũrarathimwo kĩroko gĩa ũmũthĩ. Yes, yes. Ĩĩ, uga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 26 Ha? o kuma verse 1, nĩ hĩndĩ ĩmwe kwagĩire na ng'aragu. Yes. Na nĩ Isaka watũraga itũũra rĩa Gerari. Ng'aragu ĩrĩa na Isaka akĩigua ta egũthama bũrũri ũcio, no Ngai akĩmũũmĩrĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ikara gũkũ ona kũhana oro ũguo, nĩndĩgũteithagĩria kuo. Akĩra andũ atĩrĩrĩ, arĩa marĩ bũrũri ũyũ, ĩyũmĩrĩrie na Ngai nĩegwĩka ũndũ mwega mĩtũrĩre-inĩ itũ. Amen. Thank you. Thank you muno na Ngai akũrathime, asante sana. Na no tũragĩthiĩ na mbere kwaranĩria nawe, no ndũmĩre ndũmĩrĩri yaku 20014 nĩyo namba ya SMS, na kũrĩa thĩinĩ wa Facebook no aranĩrie na niĩ thĩinĩ wa Kameme FM Official na PK Karitei Original. Is a very good morning. Etagwo Anthuo, rwĩmbo rwĩtagwo we nĩwe nyoteire, mũtambo-inĩ wa Kameme kau ka mũingĩ rũgĩtũkinyĩria wega thaa 11 na ndagĩka 39. Oh, inaimba kwa ubiuko. Ameweka fair. Tunataka tu confirm kama inafika. Ndĩrenda kuona wewe nyoteire, ndĩrirĩirie gũkariwe, wewe nyoteire, ngoro yakwa nĩkwĩrirĩirie, wewe ũtiganĩte. Nyao tũrĩre wakwa, wewe nyoteire, Ngai ũrĩa ũndũagĩrĩra, wewe nyoteire, Ngai ũrĩa niĩ ndungatagĩra, wewe nyoteire, Ngai ũrĩa niĩ ngũtũũra nyendete, wewe nyoteire. Kabisa ndiramenya nä kä å nyoteire rå cinä rwa må thä andå mokĩraga mena nyota tofauti tofauti no nä ngũhoya atä nyota waku ũrokorwo nĩ nyota wa mwathani. A very good morning. Gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ. How are you? 0702 966 122 na 0702 966 126 0733340101 no hote kwaranĩria na niĩ kũgerera thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno na ihoya. Good morning. Hello. Ngai akumio mũno tũraria nao. Gũkũ nĩ Narok-ĩ, Ĩĩ tũkaria na Mr. Nani. njĩtagwo wa Mĩrũthi kana Kamaru gũkũ Rinũĩ, Ah, ndũkĩrathimwo mũno nĩ Ngai. na ndĩ mũhonoku, Amen. Jesũ nĩ Mwathani. Nĩguo nĩguo. Mũno mũthenya wa ũmũthĩ, Hallelujah. o nĩ ũgũtwĩraga ũrĩa ciana icio ciagereire. Ĩĩ Halo, ĩĩ ndakũigua thiĩ na mbere. Ĩĩ. Ehe. Mhm. na ithuĩ tũkũrutwo mathĩna-inĩ, Mhm. tuone tarĩ kũrota tũrarota. Hallelujah. Ndoke njarie kiugo nini njuge atĩrĩrĩ, Aha. tondũ rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ kahinda-inĩ rĩa andũ aya anini, Aha. na nĩ rĩa ahunjia aya anini, Ĩĩ nĩguo. na nĩ ithuĩ twĩkuo rĩu mahinda maya. Aha. Ũngĩrora thaburi 12 ĩrauga atĩrĩrĩ, Aha. nao andũ arĩa akĩĩgu-rĩ, Yes. andũ arĩa akĩĩgu metigĩire gũtirĩ Ngai. Ĩĩ nĩguo. Na ĩbatiĩ tũngĩrora wega harĩa kĩanda ĩkauga atĩrĩrĩ, Aha. atĩ nĩmethondekeire na mũtũrĩre wao, gũtirĩ Ngai magethondekera ngai ciao. Mhm. Na nĩkĩo ta rĩu ĩbatiĩ ũngĩrora nĩtwagĩrĩire gũthaitha Ngai mũno, no nĩũrakora atĩrĩrĩ, Hello? Ndakũigua thiĩ na mbere. Nĩwe njetereire nĩguo ũrĩkie. Andũ aingĩ nĩmarahoya mĩhianano, Nĩguo. Yes. Kabisa. Aha. o hĩndĩ ndekorete ndĩ kũndũ korokoro-inĩ. Okay. Aha. Ĩĩ. No Ngai akĩringa kĩama andũ a Narok makĩyonagĩra. Okay. Ngĩcoka na ngĩthiĩ kũhunjia injiri. Okay. Ũhunjagia Narok rĩu? Eh? Ũhunjagia Narok? Wow, Ngai arokũrathima mũno. Ũkĩa Ngai njĩraga Ngai, Ngai nĩekagwo Very true. Ĩĩ. Kabisa. Na Ngai agĩkũruta. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Kabisa. Kabisa. Thank you so very much Bwana Kamau. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ma. Very true. Ĩĩ nĩguo. Amen in Jesus name. Kabisa. Ndagĩka citarĩ kũnene nĩ ngũkorwo ngĩhoya nawe, nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩneana mbere ya mwathani na nĩgetha tũrathĩre mũthenya ũyũ maũndũ mega, nĩgetha twĩre Ngai atũnyite na guoko gwake atũtongorie njĩra-inĩ ciake mũthenya wa ũmũthĩ. Ngorwo ngĩetha thimũ ĩngĩ ya mũthia. Hello Kameme. A very good morning gwakĩrwo atĩa? So nĩ ngura. Athimwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Chanjo sana ndũkĩngeithĩrie mũnyĩrĩ mũno. Ni sawa sawa. Amen. Niguo niguo. Kabisa. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ nĩma nĩma. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ nĩma. Yes yes. Mhm. Very true. Thank you so much. Hey. Arwa Charles Kingori nä ngåkorwo ngä rwetha. Thank you so much ngura wathika na we wothe wakĩhũra thimũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kũrĩa Facebook ndĩrenda gũkĩra wa fans wangu saseni wire mwa, I love you so much. Mũrĩ andũ a bata mũno gũkĩra rũcinĩ ũgekĩra data ũkanyitanagĩra hamwe nani. I tell you God will bless you. Ngai agũkũrathima nginya ũmake. Mũndũ ũgwĩtwo Virginia Njoki Maina, mũndũ ũgwĩtwo Kĩrĩka wa Mambo Kĩgio wa gata kũrĩa Kĩgio Gatanga Mary Gathanga Elkana Maina, thank you so very much. Mwiruri wa Steve wa Maragua Ridge, good morning. Karo Njehia, amazing morning. Habari ya Githurai, God bless you so much. Shiro Huru Market yo rĩngĩ na mũndũ ũgwĩtwo Triple M Njoki, Ngai arauga Ngai o ta ũrĩa thwariga ĩnyotagira maĩ nĩguo ngũnyoteire. Nĩma ũguo nĩguo tũrauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere kwandĩka comment ĩyo nĩgetha ngorwo ngĩkũneana mbere ya mwathani. Kathy Kate wa Ngigĩ arauga ndĩ tuned. Mũndũ ũgwĩtwo Musa wa Bao Bao arauga tuko pamoja. Caroline Wanja habari ya Siaro, thank you so very much. Please console my family from Kingero village kwa Lawrence Mugai. We have lost our auntie Gladys Waja Muraga. Rest in peace tata. Ngai aromuhe thayo family ĩyo ya Caroline Waja be kũrĩa mwena wa Kingero. Esther Njoki, good morning, asante sana mwonyere wa wayo rĩngĩ, thank you. Na mũndũ ũgwĩtwo Martin Kagwĩrĩ arauga kũrĩa Ndũrutũ Kĩganjo Nyĩrĩ. Na mũthenya wa Sunday tũgakorwo kũrĩa Nyĩrĩ twĩna Pastor Ben. Tũgakorwo kũrĩa Nyĩrĩ twĩna Pastor Ben thĩinĩ wa tabarĩra kana igongona rĩa gũgĩcokia ngatho. Tũgakorwo tũkĩra mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa agĩkĩte. Tumagarĩtie andũ metagwo Nderitu Brothers kũrĩa kanitha wa AIPCA Mũrũgũrũ. Kũu nĩkuo tũgakorwo mũthenya wa Sunday tumagarĩtie Nderitu Brothers nĩgetha magĩthiĩ tũgĩthiĩ gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa ũkoretwo hamwe na family ĩyo. Na nĩ wega mũndũ arathimwo nĩ Ngai, onawe wathiĩ taũni Ngai agwĩkĩre maũndũ manene nĩ ũru kũriganagĩrwo. Ririkanaga atĩ nĩ kũrĩ na kũrĩa waumĩte, nĩ kũrĩ na aciari, nĩ kũrĩ na kanitha kwanyu kũrĩa waumĩte. Nĩ kaba Ngai angĩtĩkĩra onawe Ngai agũteithie ũcoke kwanyu mũthenya ũmwe ũgĩthiĩ ũkiuge ũgĩcokie ngatho. Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai ta ngoro ya ngatho na ngoro ya kwĩra Ngai nĩ wega. Na koguo mũthenya wa Sunday ithuothe tũgagĩkorwo twĩ kũndũ kũu kũu kanitha-inĩ wa AIPCA Mũrũgũrũ kũrĩa Nyĩrĩ. Kwambĩrĩria niĩ ngakorwo kũu kuma rũcinĩ thaa 1:30 na ngĩkũmemerekeria tabarĩra ĩtagwo kũmatha Ngai kũrĩa gwa Kameme TV. Tũcoke tũcemanie the kuma thaa 4 thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkũngũiya. Tũgagĩkorwo kũrĩa na Ngaruiya Junior, Grace Mwai, tũgakorwo kũu na my sister Liz Gushu na of course Lucy Ng'ang'a nake ndungata ya Ngai Pastor Ben nĩwe ũgagĩkorwo akĩgaya mũgate. Na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa njĩra ĩrĩa Ngai arahũthĩra ndungata ĩno ya Ngai nayo. He has become a voice in our generation na Ngai nĩ athiĩte na mbere kũmũhũthĩra na njĩra ya mwanya mũno. Mĩthamo wa Ndũndũ, thank you mũno na Rebecca Njoki. Peter Gooms arauga bwana PK, thank you nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa watũhe. Much tune from Murang'a, Huruma, thank you. Gĩciri Kamura, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Kethi Kathy Kate onake ũkĩrĩ o kuo. Gĩciri Kamura, thank you so very much. Na no tũrathiĩ na mbere, ndĩrenda tũkorwo tũkĩhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ Ngai witũ nĩ endaga andũ mekũkĩmwarĩria. Ndĩrenda tũneane mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ ma Ngai. Ngai mwene hinya wothe, we wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũraumbũra na tũkauga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. We wambararĩte igũrũ makĩria, we watũgathĩkanirie nda cia maitũ, we ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, we ũtũrũagĩrĩra mbara ciothe na ũgatũhe ũhotani, we ũtũringaringire rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai na watũhe muoyo. Nĩwe tũrainamĩrĩra tũkiuga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ngai ingĩ ici ingĩ ciothe nĩ cia mĩhianano, itiguaga ona itiaragia. No wĩ Ngai, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai wĩ matũ, wĩ Ngai ũtũcũthagĩrĩria, ndũcũngaga na ndũhĩtagwo nĩ toro. Hĩndĩ ciothe Ngai ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twakũinamĩrĩra tũkiuga gũthera, gũthera, gũthera nĩwe Mwathani. Nĩ wambararĩte igũrũ makĩria, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We nĩwe mwĩgitio witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we nĩwe ũteithio witũ, mũthamaki wa athamaki. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka tũtarĩ nawe. We nĩwe tũrabatara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Baba, ũrogĩũka Mwathani na ũringe ciama. Ũka Ngai wĩke maũndũ manene thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ we nĩwe tũnyoteire. Ngai we ũtũraga muoyo. Nĩ maingĩ mũno marĩa tũkoretwo tũkĩgerera na moritũ, no Ngai ndũrĩ ũrareka tũhovanĩrio. Nĩ maingĩ mũno marĩa manatũkĩrĩra, no Jehova Ngai ndũrĩ wareka tũthire. Nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũnyitĩrĩire Ngai. Tũrĩ aira atĩ we wĩ Ngai ũringaga ciama na ũgeka maũndũ manene. Ĩ tiga nĩwe Mwathani tũngĩrĩ kũ? Tiga nĩwe Jehova Mwathani ũkoretwo mwena witũ rĩ, githĩ thũ citingĩtũninĩte twĩ muoyo? Githĩ citingĩtũmeretie twĩ muoyo? Tiga Mwathani ũkoretwo tũnyitĩte na guoko gwaku rĩ, githĩ tũtingĩtoretio na tũtingĩrĩ muoyo? No Ngai nĩ ndĩrakũgatha na ngagũtĩĩa, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ witũ. Jehova Ngai nĩ ũtũteithĩtie na ũgatũkinyia twĩna ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtikũnegena, tũtikũnugunĩka na tũtigũteta nĩ tondũ wa kĩrĩa tũtarĩ, no nĩ tũracokia ngatho nĩ maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Niĩ na mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ tũrĩ aira atĩ Ngai nĩ ũringĩte ciama mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na rĩu naguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwĩneana moko-inĩ maku tũtongorie Mwathani. Hurunja thũ ciothe Mwathani ta ndogo ĩrĩa ĩhurunjagwo nĩ rũhuho. Mwathani ndakũhoya ũtũthikĩre marima mothe marĩa ngoma angĩkorwo atwenjeire. Mĩtego yothe shaitani angĩkorwo atũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩyo tũrakũhoya Ngai ũtũtegũrĩre in the name of Jesus. Mwathani twagĩkũhoya mĩguĩ yothe ya mbara ĩrĩa tũrorereirio nĩ ngoma, ũromĩhũndũra Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩwe twĩhokeire bamĩrĩ citũ, nĩwe twĩhokeire mĩgũnda itũ, nĩwe twĩhokeire mawĩra maitũ, nĩwe twĩhokeire ciana citũ na igĩthiĩ mathukuru. Mwathani twagwĩta thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, reke rĩtwa rĩaku rĩtigĩrwo. Kĩgongona gĩaku nokĩo tũrambararia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũrokĩrĩra magongona mothe marĩa matarĩ ma Ngai, marĩa mambararĩtio nĩ ngai cia Baali, nĩ tũraregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani reke rĩtwa rĩaku rĩtuĩke norĩo rĩtwa rika rĩa kwambararagio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Arĩa othe magoka na mĩbango mĩũru igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, Ngai ũromaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe magoka na meciria na mĩbango mĩũru ya gũthararia na gũthũkangia bũrũri ũyũ, Ngai ndũkanetĩkĩre. Twĩhithĩte moko-inĩ maku na mathagu-inĩ maku Jehova, ũka wĩke ũndũ mwerũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũrarathĩra mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa kĩrathimo. Ndĩrenda kũhoera ũcio ũrathikĩrĩria ngoro yake inamĩte, araigua akinyĩte mũthia na akona to mũtiganĩirie. Ngai ũromũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ ũmwendete. Ringĩra ciana ciaku kĩama Ngai ndakũhoya. Ũcio mũrwaru Mwathani ũromũhonia, ũcio wohetwo nĩ ngoma ũromuohora, ũcio ũrarĩra Mwathani ũromũgiria maithori. Ndakũhoya Ngai ũringe kĩama gĩaku, reke andũ aku makuone thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩonanie Ngai na wĩgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrahoera atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai, Mwathani we nĩwe macũthĩrĩirie, ũromahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũromatetera Mwathani. Arĩa matunyĩtwo indo ciao Ngai ndakũhoya ũrotuĩka wa kũrũgama nao. Ndahoera atungatĩri othe na ndungata ciaku iria irũgamaga o mũthenya kwaria kiugo gĩaku Jehova, ũrothiĩ na mbere kũmahe favor na grace ya gũthiĩ na mbere. Ndahoera president witũ na mũnini wake na atongoria othe a bũrũri, Mwathani matongorie bũrũri ũyũ na ũhoro wa gũgwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrahoera Mwathani mũthikĩrĩria wothe ũrathikĩrĩria kĩrathimo gĩaku Ngai gĩkorwo igũrũ rĩake ũmũthĩ na hĩndĩ ciothe tene na tene. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa kambuni ĩno ya Media Max nĩ ndamĩrathima. Ndetia favor yaku Mwathani igũrũ rĩa amemereki othe, igũrũ rĩa kambuni ĩno. Ngai ũrotũra hamwe na ithuĩ, ũrotũra ũtũtongoretie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na twetĩkia. Amen and amen. Thank you muno. Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ kuma rĩrĩa ciahandire thaa 10. Tũcemanie mũthenya wa Monday. No ũririkane atĩ hwaĩ-inĩ tũgũkorwo kũrĩa mwena wa Dagoretti, kũrĩa kwa Reverend Monica Thiani, nayo Sunday tũcemanie kũrĩa AIPCA Mũrugũrũ. Ngai arokũrathima mũno. Ngorwo ngĩeherera gĩtĩ gĩkĩ kanda nayo nyendete mũno ĩgwĩtwo wa Hianyũ, nĩgetha akorwo akĩnyitanĩra na mũthuri hete gĩtĩo mũno Gatonyo wa Mbũgua men mena mũthee Kĩengei all the way kuma kũrĩa itũra rĩa Nyĩrĩ. A very good morning. Bye bye. Nĩ cihanda wega thinacara cia rũcinĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ.